Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Mika 7 kamweri ga 14 nginya ga 15 ga 18 nginya ka 20. Mwathani, reithia andu aku na ruthanju o andu aku aria withureire, ona angikorwo maikaraga werũ-ini maraihanĩrĩirie ri, ne mathiũrũrũkĩirio nĩ bũrũri mwega. Reke makarie morĩithio-inĩ maria mega ma Bashani na Gileadi, o ta ũrĩa mekaga matukũ-inĩ ma tene. Mwathani, tũringĩre ciama o ta ũrĩa wekaga rĩrĩa watũrutire bũrũri wa Misri. Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩ wohagĩra andũ aku arĩa matigarĩte mehia mao. Ndũtũũraga ũrakarĩte amu nĩ ũkenaga ũgĩtuonia ũtugi waku. Nĩ ũgũtũiguĩra tha rĩngĩ, ũrangĩrĩrie mehia maitũ thĩ na makinya, na mahĩtia maitũ mothe ũmaikie iria-inĩ kũrĩa kũriku mũno. Nĩ ũkuonia andũ aku o arĩa marĩ a rũciaro rwa Ibrahimu na Jakubu wĩhokeku na ũtugi waku, o ta ũrĩa werĩire maithe maitũ matukũ-inĩ ma tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Mwathani arĩ tha na nĩ muuma andũ. Mwathani arĩ tha na nĩ muuma andũ. Ngoro yakwa goca Mwathani, kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ gĩkumie rĩĩtwa rĩake itheru. Ngoro yakwa goca Mwathani, na ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa mũtana. Icokia. Mwathani arĩ tha na nĩ muuma andũ. Anjohagĩra mehia makwa mothe, na akahonia mĩrimũ yakwa yothe. Ahonokagia ndigakue, na akanyonagia wendani na tha. Icokia. Mwathani arĩ tha na nĩ muuma andũ. Ndaikaraga agĩtũrũithagia, kana arakarĩte nginya tene na tene. Ndatũherithagia ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũherithio, kana akerĩhĩria ta ũrĩa mehia na mahĩtia maitũ maigana. Icokia. Mwathani arĩ tha na nĩ muuma andũ. O ta ũrĩa igũrũ rĩraihĩrĩirie thĩ-rĩ, noguo wendo wake wĩigana harĩ arĩa mamũtĩĩte. O ta ũrĩa irathĩro rĩraihĩrĩirie ithũĩro, noguo atwehereirie mehia maitũ magatũraihĩrĩria. Icokia. Mwathani arĩ tha na nĩ muuma andũ. Rwĩmbo rwa Injili. Ngũkĩra thiĩ kũrĩ baba ndĩmwĩre atĩrĩ, Baba, nĩhĩtĩirie Ngai ona ngakũhĩtĩria. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 15:1 nginya 3, 11 nginya 32. Mũthenya ũmwe etia mbeca cia igoti na ehia nĩmokire gũthikĩrĩria Yesu akĩrutana. Nao Afarisai na arutani a watho makĩambĩrĩria kũng'ong'ora makiugaga atĩrĩ, mũndũ ũyũ amũkagĩra ehia na akarĩanĩra nao. Tondũ ũcio Yesu akĩmahe ngerekano ĩno akĩmera atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ na ariũ erĩ. Ũrĩa warĩ mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, Baba, ngaĩra igai rĩakwa. Nake ithe agĩkĩgayania ariũ acio ake erĩ indo ciake. Matukũ manini mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, agĩthiĩ bũrũri wa kũraya, agĩitanga indo icio ciake ciothe kuo na mũtũũrĩre wa ũmaramari. Rĩrĩa arĩkirie kũhũthĩra indo icio ciake ciothe, bũrũri-inĩ ũcio arĩ nĩ kwagĩire na ng'aragu nene, o kinya akĩambĩrĩria gũthĩnĩka. Kwoguo agĩthiĩ akĩũria wĩra kwa mũndũ ũmwe wa kũu, nake akĩmwandĩka gwake arĩithagie ngũrwe. Na rĩrĩ,
nĩ ũndũ wa kũhũta, nĩ aiguaga erirĩirie kũrĩa makoro marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe icio, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wamũheaga gĩa kũrĩa. Nake agĩcokera akiuga atĩrĩ, Baba arĩ na aruti wĩra aingĩ, nao nĩ marĩaga makahũna na magatigia, na niĩ gũkũ nĩ gũkua ndĩrakua nĩ ng'aragu. Ngũkĩra thiĩ kũrĩ baba ndĩmwĩre atĩrĩ, Baba, nĩhĩtĩirie Ngai ona ngakũhĩtĩria. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo, ndua ta mũruti ũmwe waku wa wĩra. Nake agĩũkĩra akĩambĩrĩria gũcoka kũrĩ ithe. Na rĩrĩ, arĩ o kũraya, ithe akĩmuona, akĩmũiguĩra tha, agĩteng'era, akĩmũhĩmbĩria na akĩmũmumunya. Nake mũriũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Baba, nĩhĩtĩirie Ngai ona ngakũhĩtĩria. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. No ithe agĩĩta ndungata ciake agĩciĩra atĩrĩ, thiĩi narua mũrehe nguo ĩrĩa njega biũ, mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ. Mũcoke mũthiĩ mũthĩnje gategwa karĩa kanoru biũ, tũrĩe na tũkene, nĩ ũndũ mwana ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na rĩu nĩ ariũkĩte, nĩ arorĩte na rĩu nĩonekete. Nĩ ũndũ ũcio magĩkĩambĩrĩria gũkũngũiya. Maũndũ macio mothe magĩkĩka, mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ arĩ mũgũnda. Na rĩrĩ, rĩrĩa arĩ njĩra-inĩ akĩinũka, hakuhĩ mũciĩ, akĩigua mĩtũrirũ ĩkĩhuhwo, gũkĩinagwo nyĩmbo. Agĩgĩta ndungata ĩmwe akĩmĩũria atĩrĩ, nĩ atĩa kũrekĩka? Nayo ndungata ĩyo ĩkĩmũcokeria ĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ mũrũ wa maitũguo ũcokire mũciĩ, nake thoguo athĩnja gategwa karĩa kanoru, tondũ nĩ acoka mũciĩ arĩ mũgima. Nake mũrũ wa nyina ũcio mũkũrũ agĩkĩrakara mũno na akĩrega gũtonya nyũmba. Kwoguo ithe akiuma nja akĩmũthaitha atonye thĩiniĩ. Nowe agĩcokeria ithe atĩrĩ, Baba, ta thikĩrĩria ngwĩre. Niĩ ndũũraga ngũtungatagĩra mĩaka ĩyo yothe, na ndirĩ ndakũhĩtĩria. No ndũrĩ wahe ona kabũri kamwe tũrĩanĩre na arata akwa. No rĩrĩ, rĩrĩa mũrũguo ũyũ waku oka, arĩkĩtie gũitanga indo ciaku na maraya, wamũthĩnjĩra gategwa karĩa kanoru. Nake ithe akĩmũcokeria atĩrĩ, mũriũ, tũkoragwo hamwe hingo ciothe, na indo ciakwa ciothe nĩ ciaku. Nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkũngũiya na gũkena, nĩ tondũ mũrũ wa maitũguo nĩ arakuĩte, no rĩu nĩ ariũkĩte. Nĩ arorĩte, no rĩu nĩonekete. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngerekano ya mũriũ ũrĩa weanangĩte na kũrĩa maica na ũmaraya, nĩ ngerekano ĩratuonia ũrĩa Ngai witũ ahana.
tha ciake nĩ cia magegania na gũtirĩ wĩhia atangĩohera. Ona wĩhia ũngĩkorwo wĩ mũcong'i atĩa, ona ũkorwo ũkĩnunga gũkĩra ngũrwe, Ngai nĩohanagĩra, akahĩmbĩria na akamumunya, na akahe wega wake mwĩhia o wothe werira, na agatua itua rĩa gũcokerera Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, na rĩkorwo woima kwa ngũrwe ũcoke mũciĩ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ,